Nĩ mendekithia marĩa mathiĩte na mbere kũhiũhia ngwatĩro, ũmũthĩ ũyũ ngwatanĩro ya andĩkani ya FKE ĩkĩregana namo na njĩra nene, gũkũ nakuo andĩkani matiganĩte onao makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩa kũhatĩrĩria namba nene ya mawĩra. Njoroge wa Wainaina nĩwe mũrũgamĩrĩri wa nduka nene cia Shieni Supermarket, ũrĩa nĩ mwandĩkani wa makĩria ya aruti wĩra 400, agĩtarĩria ũndũ ũyũ nĩ wa kwagagia na njĩra nene aruti a wĩra. To mwandĩkwo wiki ũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, ona ithuĩ andĩkani kũrutĩra andũ aya 1.5 na already biacara citũ nĩ gũ struggle ira struggle. Ningĩ Njoroge nĩaugĩte ũndũ ũyũ waya gũcũngĩrĩria aruti wĩra amwe kũrwo nĩ mĩeke yao ya mawĩra, kuona no nginya andĩkani mangĩetha njĩra cia kũnyihia mahũthĩro. Kĩrĩa hihi kĩũngĩhota kuona baadaye nĩ kambuni ikĩkinya kũ lay off a few members of staff nĩgetha hihi ihote gũkinyanĩria na itua rĩrĩ rĩa thirikari. So why should working Kenyans earning very little money contribute to a pool that is not going to benefit them and over which they have no accountability whatsoever? Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya andĩkani Jacqueline Mugo nĩathiĩte na mbere gũtetia ikinya rĩrĩa akiuga gũtirĩ andĩkani makuruhanirio. They're not necessarily building houses for the working population. What they're doing is to tax the working population in the formal sector to provide housing for Kenyans across the board. Immediate challenge is that that is not enough. Ningĩ Mugo nĩaugĩte ona andĩkwo amwe marĩ na cikaro ciao, ũguo gũkĩrigithia gĩtũmi kĩa andũ othe gũthing'ĩrĩrio kũrĩha kĩgĩna gĩkĩ. Some of them already own houses. Employers already provide houses or they pay house allowances to their staff. Some have owner-occupier housing schemes. None of these have been factored in. Kwa ihinda rĩrĩ igoti nĩ rĩambĩte kũrũgamia gũkinyanĩrio kwa watho ũyũ, ũndũ ũrĩa ũrabatiĩ kwambĩrĩrio kũrutithio wĩra kĩambĩrĩria kĩa mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.